ati ningokiria mundu uhana tawe na ningekira kiugo kanuni gake. O ni mundu wina kiugo. Mundu wina kiugo niguo kuga Mesia. Ni muitirie maguta. Tesawa? No Jesu ti mundu wina kiugo, we mwenyewe niwe kiugo. Agikoro Jesu niwe mwenye ni mundu Jesu mwenyewe niwe kiugo oi. Hakagia vacuum ya kurani atiriri mundu ucio wina kiugo basi akiriha. Ucio niwe muiguithania wa kirikaniro. Na after guka gwake tutire na dini nyingi. Tukorwo twi kindu kimwe. Ate ucio niguo uthamaki uria ubatie kuma Kenya guthie thi yothe. Ti sarakasi cici rero tingania ngeke agatia aga ni mutungu aga ni muceke aingirire giti na njokere ringi mwiri ucio no twarira mutumia waku. Rucio niguo uthamaki wa thayo. Ucio niguo uthamaki wa thayo. Tondu Ngai ecokia uthamaki, yani Ngai ecokia oka mundu ucio ka oke anyitithania andu othe ki Ngai. Ngai ni merimo yothe ekweheria. Witagwo wa thayo tondu thimu ino wa guithia ni gwitirwo getirwo. Ti wikio muhuko kana mundu arore geterwo giri-ini kumitheca na ru na kamuigua yumeraini. Witagwo uthamaki wa thayo ni tondu gutigakorwo na thibitari. Witagwo uthamaki wa thayo tondu gutigakorwo na uthamaki wa uteti. Witagwo uthamaki wa thayo tondu Simon ndugakombora nyumba. Well, to kwaranderia. Niguo guo. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega. Ni ndi mwega muno. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Itikira ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na ngukenie muno murata wakwa. Ndina broti ndiragutangathiire kuma handu turetaga Musingi. Musingi ndagutangathiire phase 1, ngigutangathira phase 2 ndiramitangатha last week yothe. Na wiki iri ngigucira niguo ndambirie kumitangatha, no na phase 2 ni rathirire. Handu hau ndiramenya niki andu marathie makahenda uguo. Hau turendia broti ici. Na Musingi ni handu hega muno. Ni gatauni kega muno by the way. Na haria ungithie witikire gukurania na tauni iyo, ndakwira we wina munyaka. Na kuma barabara-ini ino twitaga main bypass ya Greater Northern Corridor. Iyo ni bypass barabara nene muno iria connectete barabara ino twitaga Garissa Road na barabara ya guthie Mombasa, barabara ya guthie Embu, tondu we hau mbere hena tauni itagwo Kanyonyo, tauni nene muno. Wahituka hau tauni ino itagwo Musingi. Hau mbere twina Kithioko na hau mbere twina tauni ingi ucoke uthie Mwingi. Uguo ni gatauni gathiurukirio ni matauni. Na kuma bypass ino ndirakwira ya Greater Northern Corridor nginya mugunda-ini uyu ni kindu ndagika icio ithatu ngwiciria ni kiondu marahenda uguo. Ni handu harakura. Hena mukawa wakitwo munene muno hau witagwo Thatha Hills. Hau hena border control hau. Uguo ni handu hega. Nikio ndiragutangathire phase 1 igithira na wiki ya mbere, phase 2 irathira na wiki ya keri, riu ndi phase 3. Na phase 3 ona kamugunda karia keho ndigwiciria ni cikinyete broti 15. Tondu karario kamugunda kanini. Uguo no ngurie tu wathikiriria video no murata wakwa. Wewe na nja wa bururi, wewe Gulf, wewe ku itikira ku invest na ihenya otoria kungihotekeka. Broti ici ni cia 50 by 100 na ciina title. Hamwe na title ndirakwenderia ciringi 150 peke yake. Wenda kugura na installment ciuka 170. Wigirire deposit ya 50, balance uri hena mieri 6. Murata wakwa ndirauga atiriri na ndirira andu atiriri. Angikorwo 2024 ndunahota kugura kindu ri uguraga froti gaka kamwe. Igirira 50. Icio ngithie na mbere kuriha mwaka ucio ungi. Ugagia atiriri 2024 ri ni ndagire na gafroti kuma gwa kambuni ya Tayari. Kambuni genuine, kambuni legit. Broti icio cina title. Beyo ndakugwetera ni including title deed. Wofici ya Tayari cikuria Thika building twetaga Mco Plaza building, 3rd floor, room 302. Ungekenda kuhura thimu hura na beno 0715999909. 0715999909. No nani no uhurire na 0724333313. Yes, riu muthenya wa muthi murata wakwa ndi haha na ndina Mr. Rusho Mwangi. Russo. Ni. Tia kuhituki. Tia wikira tahena Mathayo. Iba rito makuti Mathayo. Mathayo Mwangi. Mathiu. Ti Mathayo ni Mathiu. Mathayo. Ni ndabatithirio riu kende no ndo wa mitaratara eno ya yokire
twamikorire guku mundu akora we na ritwa yani Gikuyu ni mathayo matire kindu ta Matthew ndio karibu sana Kiebrania ni Matithiyahu kiheo kia Ngai wow karibu sana thank you muno na ni ndagikena ni undu wa gucera andu makenete atiriri amugutiaga kiria ciuria ithatu mundu ranjira haha ni he mundu brother aku ni thothoma message na hindi yo ngingiriganirwo ni kugeithania tugire reke twambe tuige athi reke no reke thaa stowe ke twambe tuthome message abogeithanie tondu nona twaingira message indi ndukuona ihinda ria kugeithania mundu njiga gucamuka ugathie thite mwithayo ni ndi thayo na karibu sana guku gwa Simon K tukoro tukirutwo ni uhoro niguo ha hena message mundu arauga atiri aca we Ruso roho wa manowe witagwo roho mutheru John 6 akakihe mabuku atiriri ni confusion yaingirire ungirora wega atiriri Jesu akiaria augire atiriri ni ngumuhe muteithia ungi na niwe roho mutheru na niwe roho wa ma uria tangiota kwamukirwo ni kirindi gia guku thi nyita wega roho wa ma ndangiamukirwo ni kirindi na roho mutheru no ingire nginya ngari turike kuguru angikorwo Ngai arenda gukuonoria to angikorwo ni he kundu renda guthi guthukia ndikora nyita yani ni ngira aki yani no roho wa ma akiri ucio wa gukwira atiriri ugithi na gukaga kwira tika ucio ni roho wa ma na roho mutheru ni utumaga mundu ahote kuratha manyita ugakinyirwo ni ndumiriri yake ndumiriri ya Ngai roho wa ma tiwe roho mutheru roho wa mai oka hindi ya Jesu ni woka in full oka hindi ya Jesu no hetene ni wakoragwo na kindu kiu gugakorwo kiririkana ni kuihuririo mundu ihuragirio nigetha ririkanaga kwaga kwihia no roho mutheru wi niwe waingiraga Samson akaoraga andu ngiri na ihinde ria ndigiri wanyita ti roho wa ma wa muingiraga nigetha mundu ta Ibrahimu kwa nigetha imati akoretwo me kundu kuru ari mukaridayo na makoragwo na mihianano nigetha kindu kiria kia mucemire ni roho mutheru tondu already ti mwega na yani Simon kungikorwo atiriri itura riri yothe kwina andu oruwi ngiamba kuhuthira roho mutheru agaselect mundu umwe ru akamumiria gathie maini akagia roho wa ma roho no ukorwo na roho mutheru no ukorwo nyuru wago gia roho mutheru no kahia no roho wa ma ni guarantee wi muoyo-ini wa tene na tene tondu roho wa ma ugiaga wagia maathani hau hene yo ni message imwe uhoro wigie ninge bado undu uria nende to ni thoma message Simon uhoro wigie undu turaugaga wigie control room tareke ndaririo uhoro ucio tondu andu anga matianyitire ngira he mundu rakwiraga ai anga ehe no akamakorwo matiranyita na ha ni haria uhoro wigie ati hey ndwajurire ni wajurire ati kana ndi munabii ngiuga ndire munabii ukinjuria ndi ungikwira ndiri kwira ituguo ronyita uguo riu ri haha ri Ngai ahuthagira andu mithemba iri andu mithemba igana na kiugo kia Ngai gikinyagira andu na njira igiri na aira a Ngai ni iri manyita na aira a Ngai ni iri atiriri he mahinya meri maingiraga thiini wa andu he hinya wa mbere na hinya wa keri hinya wa mbere ungikuingira ugakorwo wi muira wa Ngai na hinya wa keri ungikuingira ugakorwo wi muira wa Ngai mahinya macio meri mari thiini wa Jesu as a time nimo Jesu kwanza mahinya macio meri nimo watho na uira Musa mundu ta Musa ari thiini wa kiwango kia mbere wanyita andu aria maheagwo Ngai uhoro direct uguo niguo arerwo ndarabatara gubabanua wanyita na he angi maheagwo uhoro na iroto na cioneki group cigana he gikundi kia direct na kia indirect wanyita kuheo uhoro direct gikundi kia direct uguo urerwo ati kunura mai maya gikundi kia direct uguo nikio Musa ari na nikio ndini unyite wega kari utwina anyita wega nikio ndi atiriri na nikio ndirerethera ngauga njurio ciuria twisawa gikundi kiu nikio giuragio ciuria
kĩerethagĩra ũndũ kĩngĩ ũrio ciũria na Nacoki. ũhoro wĩgiĩ mũnabii ona no akorwo ũguo araratha ndoi nĩ twanyitana tondũ mũnabii aragĩrio na thimo ũhoro ũrĩa ũkoragwo kuitwo nĩ andũ a direct nĩguo ũrutaga ũnabii na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa direct mũnabii agĩũka kũratha nĩ akoragwo oĩ ũhoro ũcio nĩ twanyitana nĩ tondũ atĩrĩrĩ mũndũ wa direct akoragwo ena ABCD nginya Z no mũndũ wa indirect aheagwo A akaheo D akaheo J akaheo Z ici ndoĩ hagakorwo na mũndũ ũngĩ wao wa mwena wa indirect akoka akaheo M G nĩ tondũ ndwanyitana no mũndũ wa direct ahetwo A nginya Z hatarĩ kũrũga ndwanyitana ũhoro direct na nĩguo ũhotaga kwerethera na nĩkĩo ndĩrahota kuuga atĩrĩrĩ haha nĩ ũũ andũ angĩ magatigwo makĩnegena ndwanyitana na tũkĩaria maũndũ macio ũguo andũ magetha mahĩtia no methe mahĩtia mũno mohoro ũcio tondũ ndonire ta rĩu ndakuire nĩ kũrĩ mabuku Gospel Series 16 na ndiaugire tũthome wanyita ndiaugire tũthome no he mũndũ ndonire akiuga atĩ ndikahĩngĩce andũ na mabuku macio na twathomire tondũ wa mbere tũtingĩthoma tũrathoma atĩa na maya me haha mũtibuatĩte ũmũthĩ ũyũ ndĩmareta na baba na marĩa me haha thĩinĩ wa Mathayo 23:9 marauga nĩ magirĩtie ingĩũka atĩa gũkwĩra ũbuate mau ma tene arĩ mau moheririo na mameho ndũbuatĩte ũyũ ũkũnjigua ndũkũnjigua angĩkorwo nginya marĩa wĩna mũndũ ndũbuatĩte ngiugaga kĩmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tianjĩtie rĩu we nĩwe Musa wa thikũ ici no hote kwerethera ũhoro gĩthemba kĩu tondũ ta rĩu ĩno ũngĩ waheagwo ũhoro direct tiga Musa Elijah nĩ aheagwo ũhoro direct Sajo nĩ mũnabii kwa Sajo ana arũgamagĩrĩra Ibrahimu no andũ arĩa maheagwo mahe no mũndũ wothe woheirwo mĩtaratara ya watho aheagwo ũhoro direct mũndũ ta Nuhu nĩguo mũndũ ta Musa mũndũ ta Ibrahimu ngina kũnũra kanyamũ gake nĩ kwĩrwerirwo ngina kĩonio ũrĩa gĩkwa ti kĩroto ekĩrwo nĩ no ĩyo nĩ direct na rĩu Musa nĩwe wakuire andũ acio othe tondũ ngina ũhoro ũrĩa waheirwo Ibrahimu Musa nĩ okire igĩcokera na nĩkĩo ũhoro-inĩ Musa nĩ arahũthĩka ũkainwo nyĩmbo ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ Musa nĩ akoneka he mwathani tondũ nĩwe gĩtina kĩohono ĩtigwo kũinagwo gĩtina kĩohonokio no ũgakora atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ tweheria Musa no tũhonokio-inĩ ũkona na nĩkĩo rwĩmbo rũrũ rũtingĩendekana kanitha thaa ici ona Musa nĩwe ngwĩciria agĩũka hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩwe warĩ Jesũ wa hĩndĩ ĩyo no rĩu arĩ o mũhonokia tondũ nĩ ahonokirie ciana no rĩu ũcio nĩ wa direct ũcio nĩ mũndũ nyita wega ũcio nĩ mũndũ rĩu nyita wega tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ nyita wega ũthamaki mwerũ ũrĩa ũroka wa thayũ tũnyitane ũthamaki ũcio wa thayũ ndũringithanĩtio na Jesũ ũringithanĩtio na Musa nĩ tondũ rita rĩa mbere rĩrĩa Ngai okire kũheana mĩtaratara okire na Musa kũheana mĩtaratara yake yothe ĩbuatwo okire hĩndĩ ya na nĩkĩo Musa erirwo nĩ ngarahũra mũndũ ahana tawe nĩguo oke amũhe oke amũhe ũhoro ũyũ nĩguo ũthamaki wa thayũ tũnyitĩte tũcoke haha ũũ reke tũ create vacuum nĩgetha andũ mamenye ũthamaki wa thayũ nĩkĩ Jesũ nĩ okire agĩbundithania na Jesũ nĩwe ũhoro nanyita nĩ ũhoro wokire wĩna ũhana mũndũ Jesũ nĩwe ũhoro agĩũkĩra gatũrũme Jesũ nĩ okire akĩrutana na ũhoro ũrĩa arutanire ndwathĩkagĩrwo Jesũ akiuga nĩ niĩ ũtheri ndamanicaga atĩ rĩu nĩwe mbarubu atĩ arũgamĩte ũguo gũtirabatara tawa amanicaga ciugo iria aroiga nĩcio ũtheri koguo ũngĩaga gũbuata ciugo icio we wĩ nduma-inĩ na ndũrĩ thĩinĩ wa Jesũ Jesũ ndũtimũigĩte aigĩtwo ũmũthĩ aigĩtwo ũgo tarĩ cuba ĩno
handu tuthikiririe ciugo iria athanire turarora mwiri wake haha gikorwo ki hena thina na niho andu othe maranyitirwo na agakorwo ati ni gukuhuthika ujanja mundu agoka kuga Jesu no wa saitani manyita ruha haragia thina koguo we uri uka kutuinira Jesu ake story iria ihunjagio ati Jesu akiringa kana ya Galili no uri athire gwika no uri athire kuga tutirero turenda hau ni aringire akiringa kiama niguo akihonia andu 5,000 no uri Jesu igire ati ungikorwo Mathayo 5:23 angikorwo ni uhitanitie na muru wa thoguo anyita angikorwo ni uhitanitie na ki muru wa thoguo ndukambe guthi kuruta igongona hau hatirarumirirwo mobe muiguithanie no Jesu turatinde tugambite papa no Jesu tutirarumirira reugire niguo ni umuthi uyu ndoka kuga ate turumirire Jesu ureugire ngoneka ni ndina thina taru kwa muhiano toya Biblia no ifuku ya Johana no guthoma na githungu sawa Johana Injili Johana wa Injili ithano 41 ithano 41 Johana ithano 41 iroga atia rauga atiriri 41 wiko ino I am not looking for human praise. No cio rauga Uyu ni Jesu arauga atia I am not looking for human praise. Kana ndamukagira ugoci kuma kuri andu. But I know what kind of people you are. And I know that you have no love for God in your heart. Ni kugwa tiriri. Niyo wega andu matiendete ki? Ngai. Andu matiendete Ngai. Akauga wega nendaga ugoci kuma ki? Kuri andu. Riu we mundu ena mutwe mwega akindumira ngania ni amugocire. Nawe mwenyewe niwe wearia. Simon guka ngwire ndirenda cai. Ujire kwanga kugurira cai na ngwire ndirenda. Ndirenda kwanga kugurire. Ndirenda. Urenda kwani uri kacai ucio wina thumu kurenda kundoga. Uraningire ndauga nie ndirenda. Uge ni ukuhe. No nginya hakorwo he kaundu hihi. Tondu atiriri Jesu we mwenyewe ni ureyugira. Ndarenda kugocwo. Ngauria atiriri uria wamugocire niwe wina thina kana Jesu wina thina? Ni uria wamugocire. Riu we ndoka ndathoma vaci ino niki ndironeka ni ndina thina. Ni tondu kwina thina. Already he andu. Ni tondu mundu uria urathikiriria ri utiguo arutitwo. Arafu we ona mundu oyo ukuotira ati andu aria mokire kuona mwana ucio ni mamuinamirire. Njita wega. Jesu ari na mwiri miaka 33. Niguo hanaga mundu. The word become flesh. John 1:14. Na akirikia wira Johana 17 akiuga njokia riri ni uria ndari naguo thitanagea. Aicokio kiugo. Ngoria hindi Jesu ari guku thi niguo kwari na hotekeku umwire Jesu nengereria mai macio akunengererie tondu ena guoko. Thaisi niwe kiugo. Niko ngiari no hotekeku wina mbere yake. Niko ari no hotekeku wina onoko ni ukuhitia wina mbere yake. Thaisi uguo thaisi niwe kiugo ukoina mate mbere yake. Thaisi urabatara kumutia kana kuina mbere yake. Kumutia no gutuo tule ugutuo turenda. Bado thini wo horo cio kuguririo 19 10 gugitaririo mitaratara kana gukirwo uria tubatie gwika. Johana ni agwire mbere ya muraika amugose akimura ndukagerie ndukagerie ni ndi ndungata hamwe nawe na hamwe nario athoguo aria magwateirie uira wa Jesu thathaia Ngai ariwe. Koguo mundu wothe oe Jesu abati kugoca Ngai kuringana na maandiko. Tondu Jesu ni kiugo kia Ngai ndungigoca kiugo ni gutete ya kiugo. Riu twacoka original form. Mwanyita original form ya Jesu no agocirwo ni araika no ti mundu. Mundu abati kugoca mumbi wa thi na iguru no ti kiugo. Taruwe no ugoce kiugo ndukaie no tuinamirire maathani
tutingimainamirira ati kumagoca no tumahingirie ini no tumatĩire he ũtiganu wa gũtĩĩa afu ũndũ ũngĩ gũtungatĩra Ngai ingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtungatĩra Ngai ingĩ nĩ kuma kĩrĩra-inĩ kando na kũinamĩrĩra gũtungatĩra Ngai ingĩ nĩ kuma kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai nĩkuo gũtungatĩra Ngai ingĩ not to worship mwanyita tarĩu gwĩka ũndũ ũrĩa Ngai agirĩtie nĩ ũratungatĩra Ngai ĩngĩ nĩguo gũtungatĩra rĩu koguo andũ icio ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa ciũria iria ciĩho nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ ũthamaki ũrĩa ũracoka na Mũgĩkũyũ no ndoiga ũguo he mũndũ ũkuga atĩ nĩ kwandĩkĩrwo message nyingĩ mũno cia kwĩrwo mũthamaki wa thayũ nĩ Jesũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthikĩrĩria ũhoro ũyũ ndĩraria atambĩte gũthikĩrĩria Jesũ nũ koguo tũramba gũtũma mũndũ video-inĩ cia tene athiĩ athikĩrĩrie Jesũ nũ athikĩrĩrie Jesũ nũ nĩ ũka kũnyita nĩkĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũrathi ni ũkoria kĩũria ũguo karia ũgakira ũguo atĩ tũrarigwo atĩ kĩrĩa thomera Malaki 3:1 Malaki 3:1 kuga atĩrĩrĩ ĩno atĩrĩrĩ nĩngũtũma mũrekio wakwa nake athondekithirie kĩng'aratua gĩakwa nĩngũtũma mũrekio wakwa nake athondekithirie kĩng'aratua gĩakwa tũthiĩ na mbere nake mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria mwathani kana mũrekio mwathani wa kerĩ nũ wa kerĩ aretwo mũrekio kana mwathani mwathani ũrĩa mũtũraga mũragĩrĩria ti inyuĩ akristiano ha tũra nĩ Ayahudi mararĩrio he mũndũ matinda makĩũria ũcio nũ ũrĩa matũraga moragĩrĩria na reke njokere hau njuge atĩ nake mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria nĩ akaguthũka na ihenya atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ nĩguo ona ningĩ mũrekio ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro owe ũrĩa mũkenagio nĩwe nĩ agoka onake wona rekio igana mũrekio ũmwe nĩ ũrĩa wa gũthondeka kĩng'aratua ũcio no mũrekio ndũrĩa namba ĩmwe hena ũyũ wa gũthondeka kĩng'aratua na hena mwathani na hena rĩrĩ ona ningĩ mũrekio ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro hena mũrekio mũiguithania wa kĩrĩkanĩro na hena mwathani ũrĩa mũragĩrĩria na hena mũrekio wa gũthondeka kĩng'aratua tũthiĩ tũgwetete mũrekio wa gũthondeka kĩng'aratua nĩ Johana exactly ũyũ ũngĩ nĩ mwathani nake mwathani no igo ti mũrekio nĩ mwathani Jesũ ti mũrekio ũnyite wega nĩ era yũkaga gũgĩtaũrwo tatarĩria hau wega nĩguo rĩrĩ mũrekio wa gũthondeka kĩng'aratua nĩ Johana tondũ nĩwe wathondekire njĩra ya Jesũ na Jesũ ekiugo kĩa Ngai Jesũ ekiugo kĩa Ngai ti mũrekio tondũ mũrekio nĩ kuga nĩ mũndũ wĩna kiugo nĩguo tũnyitane wega nĩ mũndũ wĩna kiugo na Jesũ nĩ tũroigĩte wega Jesũ ti mũndũ Jesũ ndarĩ na kiugo we mwenyewe nĩwe kiugo koguo Jesũ nĩwe mwathani nĩ agoka hekarũ-inĩ yake na nĩma after Johana ona atathiĩte Jesũ nĩ aingĩra na guthũka na aingĩra heka nĩguo kana tiguo haya reke njuge ona ningĩ mũrekio ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro ũcio rĩu ndiũĩ nũ owe ũrĩa mũkenagio nĩwe nĩ agoka onake ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga no rĩrĩ nĩ ebokinyie hau mũiguithania wa kĩrĩkanĩro nĩ mũndũ rĩrĩ nĩ mũrekio mũiguithania ũrĩa okai gũtigakorwo na ũkristiano ũithĩramu ũgĩkũyũ gũtigakorwo na ũndini andũ othe magakorwo me kĩndũ kĩmwe nĩkĩo aretwo mũiguithania wa kĩrĩkanĩro na nĩ akenagia Ayahudi mũno Ayahudi magĩthoma ũhoro wake nĩ makenaga mũno nĩkĩo arerwo atĩrĩrĩ ũrĩa mũkenagio nĩwe nĩ agoka onake maũndũ maya nĩ mama kana no kĩrĩa no maũndũ ma kwaria warĩkũ ũguo atĩ he mũndũ ũngĩ ũgoka etiguo yoiga mũrekio mũiguithania rĩu thĩna reke ngĩkwĩre mũrekio mũiguithanio andũ maugaga nĩ mwathani Jesũ ndanetwo mũrekio ũnyite wega
etwo mwathani ni akaingira hekaro yake. Tareke turokere ibuku riri atiriri ni ngutuma murekio wakwa nake athondekithirie king'aratua giakwa. Johana ucio ni Johana na ni murekio nake mwathani ucio mutuire muragiriria ni ngukwira oragiririo niki ni akaguthuka na ihenya atonye hekaru-ini yake thiini uria muragiriria ni agoka aingirite heke ari akaguthuka o hindi yo ona ningi murekio uria muiguithania wa kirikaniro wa kirikaniro owe uria mukenagio niwe abotige owe mukenagio niwe moragiriria he uria moragiriria no ni mwathani nicio niwe Jesu njita wega ayahudi matiwe Jesu sawa aya ni ino madiko marifa yo tu Judaism Judaism matiwe Jesu moragia no ucio nake ari yu no cio no onage tigo guo Maraki Jesu atanokai kiuria kiu ni mari nakio na nikio rigwa Maraki arauga atiri uria moragiriria niki nyita wega tunyitane wega biu Isaya akiratha Isaia 7:14 akiuga muiritu ni akagia mwana muiritu ni akaga atia muiritu ugikoyini na Uhebrania ni mundu utari muhutie na nikio tungicoka verse 10 iyo ya Isaya Ahazu ni rero etia kimenyithia kiumite kundu kuriku gutie kimenyithia kiumite kiriku ni kuuga ati kundu kuriku ni kuuga atiriri witie undu utangihotekeka unyite wega undu utangika atia utangihotekeka akiuga ni sawa akiuga ndigwitia akiuga urenda kunogia Ngai ta uria mumenyereta kunogia andu akianguire muiritu ni akaga atia Ngai ndutaga urathi wa buthi ati Simon turugame na wegete kio president ati Ngai ugege ni nguhotana Ngai ndutaga urathi wa buthi ni njokere ringi ucio ni urathi wa buthi ucio ni urathi wa buthi uga ni ngani okuhota niki Ngai uka kuruta urathi angikorwo producer ni wauma atuike muthamaki no ndarugamite tondu menyethiri turugamite nawe no nginya mwahingire niguo unyitha wega no nginya ki umwaingire riu Ngai ukaga Ngai aigagirira riu ta tha ici no uge ndukarugama 2027 tandu theci Ngai no arie uge thini wale marugamite aigagirira angikorwo uria kwendaga ndanarugama na ndari ricini nanyita auge ngania no okuru taru kwa muhiano Daudi ndari umwe wa aria mari bara nikio athire kurutora tondu okorwo niwe umwe wari bara no kuina gutia fatara gorathi Daudi angiinamirire oe kahiga aguthengoria thu na akue no ruwe Daudi ndari umwe wa aria mari bara aza nduganyita arehaga undu impossible to possible nikio muiritu ni akagia mwana ndugeciri muiritu akomwo nake nigetha agie niki ni kawaida ugihigania no cio niguo ubi wa Ngai no akorwo hena thina wahigania ugie mwana koguo ndugaterere urathi ati Simon wahigania tigwa ati igwe munabii akurehere ni ukugia kahi tondu urabatie kugia ki akiri obvious ni ukugia kahi ka kairitu kana nyone maturu njugera ni gukura tondu matu macio ni make ndigora nyita ucio niguo urathi wikaga atia urathi wa Ngai we uthiaga riu ni marigagwo mwana uyu wa ni manjirie kurigwo atiriri mwana uyu wa guciarwo ni muiritu utari muhutie no uriku uyu o ni uriku niki maroria ni ki makiritwo atiriri kuma thakame-ini ya Daudi aba tuthome na thaburi igora thaburi aba hingore thaburi ndio creative vacuum nigetha andu mamenye atiriri uhoro wigi uthamaki wa thayo thaburi 132 thaburi 132 thaburi 132 which verse 11 ikawa atiriri Jehova nehitire akirekeria Daudi niguo Jehova nehitire akirekeria Daudi na uhoro ucio
Ndangĩũgarũrĩra akiuga gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ arĩa agũciarwo nĩ mwĩrĩ waku ngagĩikaragĩria. Atĩrĩ ngoria atĩrĩrĩ, ciana cia kĩroho kana cia kĩmwĩrĩ? Ciana cia kĩmwĩrĩ. Ciana nĩguo Biblia yauga, nĩguo Daudi erĩirwo na akĩhĩtĩrwo nĩ mwana wake, nĩ ciana cia kĩ? Cia kĩmwĩrĩ. Jesu nĩ mwana wa Daudi kĩmwĩrĩ? Rũciaro. Ndauga nĩ wa kĩmwĩrĩ? Ĩni. Atĩa? Akĩrĩ rũciaro rwa kĩroho. Nĩkĩ? Jesu aumĩte kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi. Na bado ti kwaumĩte. Tondũ kairĩtu karĩa kamũgĩire karĩ ka Lawi. Ithe rio ndakagĩre nginya kũhutia, ũrĩa nginya hatiarĩ nginya kuongerera nginya matũ, ũrĩa mugaga kuongerera matũ. Hala. Mĩeri 9. Ndahutirie. No atangĩhutĩrio na mbere. Nĩ atecekire mũthuri. Ndũĩ ũcio arĩ na ruo. No twĩrwo rũgano rwa kerĩ. Unyite wega. Erwo ndakahutie. Unyite wega. Jesu agĩaciarirwo kĩmwĩrĩ nĩ Daudi. Ũguo twerwo. Jesu agĩaciarirwo kĩmwĩrĩ nĩ disqualifywo gũtuĩka igongona. Nyita wega. Nĩ ũndũ wa Deuteronomy 12:31 Ngai ndarutagĩrwo igongona rĩa mũndũ. Manyita? Nĩgetha Jesu qualify gũtuĩka gatũrũme nĩkĩo ciarirwo nĩ mũirĩtu thingi. Twĩ sawa rĩu? Ti ũndũ ũguo wokĩkire ũguo atĩ o ũguo. Twĩ sawa? Koguo atĩrĩrĩ, haha nĩ hatigarwo na vacuum. Mwana wa kĩmwĩrĩ. Ndwanyita? Mwana ũcio wa kĩmwĩrĩ. Nyita wega. Nĩ ũndũ wa andũ sene ahunjia monjũkagĩrĩra ũguo maiguaga mageragia gũikia point kĩa ngwĩre. Jesu angĩaciarirwo nĩ Joseph nĩ disqualify gũtuĩka Kristo. Na njĩra ĩrĩkũ? Na disqualify gũtuĩka Mesia. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ũrathi thĩinĩ wa Jeremia nĩ warumĩte lineage ya Joseph. Atĩa? Nĩ arĩ nume. Na njĩra ĩrĩkũ? Makĩrwo kwĩ maithe thĩinĩ wa mamwe erĩ, andũ erĩ thĩinĩ wa maithe ma Juthufu ũrĩa waciarire rĩu ũrĩa wangĩtwo ithe wa Jesu nĩ arumirwo kĩrwo nyũmba yao ndĩkoima mũthamaki. Nĩ arumĩtwo. Koguo Jesu aumire lineage ĩrĩa ĩtangiuma mũthamaki ũrĩa amũreri. Nĩ sawa? Koguo andũ arĩa marĩ host ya Jesu na nĩ nyũmba ya Daudi. Nyũmba ya Daudi thakame ĩrĩa yamũhostĩte nĩyo yamũheaga irio nginya kĩĩ. Nĩ arĩ nume already ndĩkanakuue mũthamaki. Juthufu nĩ wa nyũmba ya Daudi. Juthufu nĩ wa Daudi. Andũ matigatenyerare mathayo. Ũkũnja atĩ mathayo ĩmwe ĩratũrĩcire lineage ya Juthufu. Na Juthufu ndahutirie Mariamu nginya akĩgĩa mwana. Nĩ ũndũ andũ arĩa matenyeraga kũu tikire. Ndakũrĩa thĩrĩ. Tutirario ũguo tondũ nĩ ũndũ wa gũthoma. Tũrahũthĩra ũgĩ kuma rũgongo. Na ndĩrario ũguo njikarĩte thĩ. Na haha nĩ ngũtarĩria. Thĩ ya uge nĩyo control room. Tanyita wega. Tarĩu he rwĩmbo ndainire atĩrĩrĩ. Rwĩmbo rũguo nĩ ũhoro wa nyĩmbo. Nĩ ũkorwo na rwĩmbo ũkanina moko ũtarĩ wa rũruta. Rwĩmbo rũu ũguo ngwĩciria ndekĩrire kĩndũ November 4 2023. Nĩ makĩria ma mwaka. Ndainire atĩrĩrĩ, ndainaga he ũthamaki ũrĩtagwo ũthamaki nĩ ũracoka. Ndainire atĩrĩrĩ, njikarĩte thĩ ya uge nĩ ndonire matatũ ĩno ĩkuĩte nyũmba itũ yothe na njĩra ya wara. Ngĩrwo nyanĩrĩre andũ aya erĩ hatirĩ na mwega, mũndũ ũrĩa wĩna kĩhonia ndakoima cuki nĩ mĩtĩ. Ũthamaki nĩ ũracoka na mũrurumo mũnene, andũ othe mamenya mwĩyoki mũndũ nĩ mũrume. Ũrimũ watho nĩ ũgĩ tũrutũrũre andũ aya, rũĩ rũcokio mũkaro tũtige gwathwo nĩ mbwe. Nyita wega. After twamenya mũndũ ũyũ twaneire ti mwega nyũmba yothe nĩ ĩgakuo. Nĩ ngue kana ti ngue? Nĩ ngue. Na ũhoro ũcio ndĩrabikarire ngenda kwaria
mundu agithi orore rwimbo ru uthamaki ni uracoka Simon donire forward ngari ya forward na ni tene tondu ni 2018 2018 nigo donire ngari ya forward ya kuwa ateti othe ya Gikuyu ya matwarako ethi uguo niguo uthamaki wokire wa thayu ngari ya forward na ne ndirikanaga ucio wi governor wa Kirinyaga niwe wari governor ni ndirikana to ni arehire thina ni undu uhoro ucio ni ndonire akirehe thina onyite wega ndonire akiate akirehe thina muno thina atongoria makuo ni undu uthamaki ucio kuharaganio wao ni arehire thina muno na mundu uyu urari president ni akurio ndari na shuguri ona niwe wetirie ngari magithie tondu ni gwakinyire handu mathie na ngari cia raia tondu thamaki no wathira no rari president ni Waisaveri no anyita ni weti ariho no anyita forward no ndaroro ni ndoni mimi ndamenyire ni kiama fulani gikwa gukuwe andu na kiama kiu giacokire guka ngari ya forward ni rangi wa uda by the way to ni kiero na green ndakwira uira wa ma ni watigo guo ni ndiamenyire ni uda ndacokia guikara ngo ndona yakuo niguo ndamenyire haya na ni uda yari uda ndoni wega kwaja tigo guo bathio ndonire riri yahiuka riri nigetha yuke kumagira nona ha Riverside round about here Riverside hono ndonire yahiuka guo na ngiona forward na uguo rangi no ikoragwo ihakitwo ngari cia forward tiguo yahakitwo imatiikiraga manyigi u iyo yari ga street uguo street uguo wanyita street uguo mwana uyu ni green uyu yellow unaona yani tidukani yo wanyita iyo ya forward na ngeregeria ngiona forward unaona yani ndikorwo ikiritwo marangi makamba togoma manyigi uguo ru ndiari na manyigi uguo ni mwena umwe mwena umwe niguo igikuwa ki andu atongoria iyo gekuwete atongoria muthenya ungi ndirakwira atiri andu riu mageciria no story ni andu mareciria no bado no ria ati kana horo no ama tigo ndakiriguo ndakuria atiriri ni mundu mathigana matatu mutongoria wothe tiye either age support ni Gikuyu ni guthie kana aigirwo skadu ya kwa kurugama kana join mutuhuri kuma hindi ona handu majoinite eni handu majoinite kama ti joinite maraki join uru ni joinite ado handu maratwikire ma minister by the way aya ne njiguire umuthi niguo ni mundu hota gwiciria ni story turaria haha ni uragwetete mundu ucio ni hota kwere mundu hota gwiciria ni story turaria haha kana mundu gwete ni mundu anjire tiriri uramenya to na ritho ria gatatu wewe na baadaye ugo wewe wa Illuminati ewe ndo anjirire ugo rakinuma muno mundu macio uramenya to wa ritho ria gatatu to ndamuya tiriri haki kirute Biblia-ini akijira ni ndingita kubishana nawe tondu wa ritho wena ritho ria gatatu koguo enderera guprove na Biblia no ni nda prove ndina ritho ria gatatu ukinyite wega no anyita ru hau uguo mundu macio mothe uguo na thi yauge ni haria undu ucio uhuthikaga ni andu aria mokaga na uhoro wa direct ndiuga ru wanyita ni gatha andu matigatire makingizwo control room ati umuthi uyu tuikarite nawe nyone no waia ni ngumenya karisti ga kuria uguthio uthiite koguo igikoka igioka kuona ati ni watwika mumaraya na nduratiga mbere yaku ni gikuo koguo hangioka muna biyo kwiraga uria gutherema ni ngumenya mwira biyo ucio no orimu ndiuga ni tondu ni nyita ru tondu already jikarite haha mbere jikarite haha zero ati kumenya ati ngania ni muoya ri ni hinda ria kuma uthamaki ni wote ti tuingire wa thayu ni mwacagura ngania ni gukua mugukua ni ngota kumenya atia na ti urathi ni ngumenya atia uguo urugo uikara hari athi gukorwo withi ya hari uge ucio uraugirwo mweko mukuo no na nikuo guikara watho-ini tucoke thutha wa uguo tuona andu atatu haria muiguithania wa twerwo muthondeki wa king'aratua na mwathani na muiguithania wa kirikaniro ni uyo wa guciarwo ni mwiri
tondu Jesu ndaciarirwo ni mwiri nyita wega niwe waguciarwo niki ni mwiri riria okire Jesu mes andu othe ngina arutwo ake mesiririe niwe uyu waguciarwo ni mwiri tonyitane wega mesiririe no ni Jesu uyu niwe muiguithania wa kirikaniro muiguithania wa kirikaniro Simon akaiguithania nduriri ciothe Jesu akieria we mwenyewe augire tua ndanatumwo ni undu wa nduriri okire kwetha ng'ondu iria yurite ya Israeli Mathayo 15:24 kwaje 24 uthio Mathayo kwaje 21 uthio uguo 24:25 ni ukuona uguo okire wika atia riu he wira Jesu atigirie tonyitane wega na ni ngutho tuguthoma he wira ki Jesu atigirie he wira Jesu atigirie Jesu ndaigana kwerethera Mesia no tondu Mesia niwe muiguithania wa kirikaniro na thini wora thiku ino morathi maigana ndikana wanyita uguo hena mundu wa guciarwo ni mwiri na he mundu wa guciarwo kiroho na niwe Jesu wa guciarwo kiroho riu ri Ayahudi ni maturaga marigitwo uyu wa guciarwo kiroho no nikio Maraki aroiga atiriri uria muragiriria ndikana nyita uragiririo ki niguo thini wora thini wa Isaia 53 ati ni undu wa mitundo yake ni turihonaga ni undu wa kuhurwo gwake ni twanyitana niguo Isaia karatha uguo aikaragite Isaia 10 kauga atiriri ni undu wa mihumu yake ni akoraga andu ucio no hurwo iboko ucio wina mihumu akuhurwo no na riu ni hagia ki riu mari mokora atiriri ithuĩ turenda uyu utarahurika iboko no ni ha ningi Isaia ni aikaranga aratha auga he ungi ukahura iboko niguo tuhonage bakauga uyu wa iboko uyu wa kuhura iboko tutiranyita magathie na mbere kuririria no uyu te sawa no he urathi maroka makona uyu ni turamumenya uyu ni ugoka guturuirira oke agwithie uthamaki wa nduma ahande utheri thiini wa thi na niwe witagwo muiguithania wa kirikaniro tondu andu agiuka andu matigakorwo me kindu kimwe no ni magatuika kindu kimwe hena riri ndenda unyite wega hena uyu rerwo uyu akerwo uyu akerwo ukerwo riu nundu ni marenda riri tondu Ayahudi ni mendaga the yothe iguithanio makorwo ucio ni maramwenda muno ucio wa kuiguithania no uyu wa kuhura iboko makarigwo uyu ningi arahura iboko atia Rui, koguo cio magekira question mark. Niguo. Nikio uri akinya hari uguo. Nikio Maraki, tondu Maraki already ni Muyahudi. Aroka kauga atiriri, riu uria muragiriria ni agoka after guthondekerwo king'ara. Na riu uria muragiriria ni nji, tondu nginya umuthi matire mamumenya. Na nikio gukoragwo kwina ngurani atiriri, ati kwina angi maroiga ati Mesia ni okire na angi makauga ndokire. Makauga ndarioka. Niguo. Nyita wega riu haha uguo ucio wokire ni muru wa Ngai ti muru wa Daudi na hena utiganu wa muru wa Ngai na muru wa Daudi muru wa Ngai ni hori na possibility atuike gaturume no muru wa Daudi ndangituika gaturume tunyitane wega ni tondu Ngai no contradictire taru ni umuthi uyu mundu agiuka kwaria ngiuka kwaria uguo tondu already andu ni me contradicted mundu na atari ndirarehe no metiriri Saimo ni umuthi ukwina kanitha ngiri imwe kwagite gukorwo me kindu kimwe niki iyo ti contradicting already no riu ngiuka kuga ni ndironeka tari ni tari ndoka na thina ucio taru tungithoma ingi guthomera haha uguo tareke guthomera haha uguo kiria Johana ibuku ria Johana ni undu wa ndenda guthoma haha ni undu wa riri tondu aria mokaga maugie andu mokaga makorumite Saimo Johana 17 Johana 17 twendi niroga atiriri ningi ti aya oike ndirahoera ndahoera aria nao mari koragwo mehokete ni undu wa ciugo ciao ati othe matuike umweki andu a Jesu kuringana na Jesu mafatie gukorwo me kindu kimwe riu muthi uyu ndaiguire kwina kanitha ta ngiri 40 ukarigwa atiriri ni uga kuga tunyitane tutuike kindu kimwe ni ndirahitia kana o mahititie no riu muthi uyu mundu agethikiriria
Simon, this is contradicting. Na niwe mutukanu. Nikio ndoka kwaria. Ahirwo kiugo gitukanu. Riu nikio rona atiriri. Ngiuka gukira ini cai. Aroneka riu nini ndioneka ndina thina. Na ukira ndumoga wi muguruki. Kegwire kaundu. Reke ngwire. Reke ngwire. Rekaga ngago. Reke ngwire. Reke ngwire. Muthenya ungi ndirakurira atiriri. Mwanake wiho agutwira atiriri. Ni atia mureka tondu uhoro no nginya tuheane. Akiuga atiriri tuikagia spirit ya kuga muri aguruki kana ni maheni. Koguo already ucio ni munyite. No ndakwirire uguo. Saibo wezire gate ne tutu ndirakuhe. Ni mundu ingi kurehera haha kwire uguo. Ndukimurehe abe cie testimony yo ya. No nyita. Ati ati twatuika ni kuguruka niguo kana ni maheni. Koguo ungiona ni kuguruka turaguruka already wi kiondo kiao. Already ni makunyitite niguo nikio urahota kuga ni kuru. Reke tuthi na mbere uhoro wigi uthamaki nigetha riri Simon ndirenda riri muthikiriria kana uyu kunyita uhoro uyu na wao kinyiro ni uhoro uikirio cio ngi gwi sene ihurite Kenya. Unyite wega kwina sene nyingi ihurite Kenya igi muthamaki wa thayu. No thamaki wa thayu agimakoigo wa mbere ngwire Simon ngikuru we niwe muthamaki wa thayu. Unyite wega tutirabatara mwiri ucio waku. Mwiri waku no wa ciana ciaku yani no andu aku. Niki turabatara kiri oroiga. Niguo tutirabatara ki mwiri ucio waku. Riu tutige kuhana tutinde tari campaign irekwo ati ni ngania tari kiururu turenda kia mundu kana tari figa ya mundu turenda, yani tari kwaga twagite mundu ngikarira giti. Kurendekana uhonio niguo urabatarania wihure thi ti mundu uru muthi uyu kuihurite campaign social media ni yothe ati uthamaki wa thayu ni kuihurite maundu maingi muno makuonania ati makuga ati ni ngania ni nie no uguo. Tutirabatarania indo icio ciothe, turabatara kiugo kia Ngai gicokio thi gia thethi. Koguo mundu ni atige wana na atige sene na aturehere kihonia. Tutirabatara mwiri ni wa mutumia wake. Aya Rege egogora giugo rege mwiri kare wau mwiri no wake. Riu ni we okoro wi mundu rume ndiragubatara mwiri ucio waku ndiragubatara na wake ni ngirenge turagubatara ki atiri unitage batara gutuke nguinamirire ura ni ndirabatara kiria okuga niguo kindeithie utirabatara mwiri ta uona utuge okoro wigitonga ona wigitonga giakwa we unyandikite wira ndirabatara we ndirabatara kana ndirabatara bia we tiu nengere bia ndaruta wira he atu turabatara na miri riu thuci uguo ntari miri rekiro campaign tiri mwiri wa ngania niguo turabatara ucio ti uguruki niguo tari ngwire wega Jesu ni special muru wa Ngai ni special thini wa miri ni special tondu ni kiugo gia twikire mundu no imagine thini wa Johana tarora Jesu we munyarauga mwiri wake ni ndurabatarania agikora mwiri wa Jesu ndurabatarania we waku wi muthamaki wa thayu niguo urabatarania kana waku ni wa mutumi ni ndiraje ngiuga ni wa mutumia waku ndunahitie ni ndakunyita urenda kurethi githitha wikiriria hana ri urathoma kosa ni Johana cigana Johana 6:63 Johana 6:63 kuga atiriri rohori niguo wikanagira muoyo mwiri nduri uguni ndeto icio ndamuhe nicio roho na nicio muoyo. Koguo ni turabatarania mwiri kuringana na Jesu mwiri nduri kiguni turabatara ki roho na turabatara na nicio ndeto icio ndiramuhe nicio roho na nicio muoyo. Koguo turabatara uhoro ithu turabatara ki mwiri tutirabatara mwiri twarira mutumia waku ni sawa twigire horo tucoke hau hotha maki mundu tutaneka ati riu ri nyita wega ni hagia vacuum ndui kana ndenda unyite ona we undu umwe ni nyitire tene ndunyitite hena vacuum riu kinyite wega tucoke thiini wa mathayo riu ni getha riri tondu
twathondeka vacuum thiini wa Old Testament ye mekuona vacuum ne ihuririo ni Jesu ndenda tumirurie na Jesu nyita wega Jesu ni aria kiuria atiriri thiini wa Mathayo 22 verse from verse 41 auririe atiriri Afarisayo muguciria ati uhoro wa Kristo ni muru wao makiuga ni muru wa Daudi kimuria atiriri ugwisi na niki giatomire Daudi ari na roho amwite mwathani ri augire atiriri mwathani rire mwathani wakwa atiriri ikara guoko-ini gwakwa kuria utingi na ngatua thu ciakwa thiini agaciga rungu rwa maguru maku ati angikorwo ni amwitire mwathani agicoka atuike murio atia ati kuma hindi iyo gutiri mundu waikigeririe guikia kanua ni Biblia gutiri mundu wageririe kuria kiuria ona kiriku tiguo guikia kanua gikuyu nyita wega ni tondu atiriri andu aya marorio kiuria giki mararigwo ni kianja ni tondu atiriri mwete urathi wa Jesu makanyitithania na wa Kristo kunyithania urathi wa Jesu na Kristo asa reke urugo kura wora mwete urathi wa mwathani mwathani uria moragiriria makanyitithania na mwa muiguithania makanyitithania atia uyu mwathani uria moragiriria no etwo Daudi ni amwitire mwathani niwe etaga mwathani ucio ni okire na niwe Daudi etaga tondu ari kuo thitanagia ari kuo tene koguo niwe Daudi etaga mwathani no uyu muiguithania wa kirikaniro ndagikoro etaga mwathani tondu ari kuo uyu muiguithania ndari kuo thitanagia uria wari kuo thitanagia ni Jesu tondu niwe kiugo uyu muiguithania wa kirikaniro ni mundu ekirwo kiugo ni Ngai muiguithania wa kirikaniro ni mundu ti onyite wega ni mundu aciarwo ni Daudi kuma muhiriga-ini wa Daudi kuma thakame-ini ya Daudi kimwiri ekirwo kiugo ni Ngai 18:18 Deuteronomy ni roigo guo ati ni ngokeria mundu uhana tawe na ni ngekira kiugo kanuni gake ni mundu wina kiugo niguo kuga Mesia ni muitirie maguta sawa no Jesu ti mundu wina kiugo we mwenyewe niwe kiugo agikorwo Jesu niwe mwenye ni mundu Jesu mwenyewe niwe kiugo hakagia vacuum ya kurania atiriri mundu ucio wina kiugo basi akiriha ucio niwe muiguithania wa kirikaniro na after guka gwake tutire na dini nyingi tukorwo twi kindu kimwe ati ucio niguo uthamaki uria ubatie kuma Kenya guthie thi yothe ti sarakasi cicirerwo ting'ania ngeke agatia anga ni mutungu anga ni muceke aingirire giti na njokere ringi mwiri ucio no twarira mutumia waku ucio niguo uthamaki wa thayu ucio niguo uthamaki wa thayu tondu Ngai ecokia uthamaki yani Ngai ecokia oka mundu ucio oka oke anyitithania andu othe ki Ngai Ngai ni mirimo yothe ekweheria witagwo wa thayu tondu thimu ino wa guithia ni gwitirwo getirwo tiwikio muhuko kana mundu arore getero giri-ini kumithesha na kamuigua iumera-ini witagwo uthamaki wa thayu ni tondu gutigakorwo na thibitari witagwo uthamaki wa thayu tondu gutigakorwo na uthamaki wa uteti witagwo uthamaki wa thayu tondu Simon ndugakombora nyumba niguo guo witagwo finally witagwo uthamaki wa thayu tondu mosari ni ikahingo maundu macio tutige namo maundu macio ni mararitoha muno niki tondu kuma Kenya guthie thi yothe sound very impossible impossible witagirwo muguruki ni waria maundu tobe tuthondeke haha ndini unyite wega Jesu akiaria ni ugire atiriri akiheana ngerekano ati ni kuhandirwo tabe tuthome Mathayo tuthomere Mathayo 7 13 Mathayo 7 13 ana thome Biblia ndira gutumeire
Oh, by the way. Tondũ ĩno direct. No, ĩno direct. Ĩno direct. Nĩgetha ũkahingũra narua. Nĩgetha ndũgeke atĩ. Mathayo. Mũgwanja. Mathayo mũgwanja. 13. Ĩraiga atĩa? Mathayo mũgwanja 13 ĩkuga atĩrĩrĩ. Ehe. Tonyerai mũromo ũrĩa mũceke. Nĩgũkorwo mũromo nĩ mwarie. Na njĩra nĩ njaramu ĩrĩa ĩkinyaga kũndũ kũrĩa gwa kũũrĩra. Ehe. Na andũ arĩa matonyagĩra ho nĩ aingĩ. Ehe. Nĩgũkorwo mũromo nĩ mũceke. Ehe. Na njĩra nĩ ngunderu ĩrĩa ĩkinyaga kũrĩa kwĩ muoyo. Na andũ arĩa mamĩonaga nĩ anyinyi. Nĩ sawa. Thoma rĩu oyo Mathayo 15:13. Nĩguo njĩra nĩ njarie. Koguo mũndũ agakene gũkorwo ũingĩ-inĩ. Ũnyite wega? Mũndũ agakene kĩ? Gũkorwo ũingĩ-inĩ. No mũico wa kinya andũ othe magatuĩka kĩndũ kĩmwe ko magakorwo marĩ aingĩ. No kamũira ũhoro ũcio ũkinyĩte ndũgakene wĩkĩ? Wĩ njĩra-inĩ ĩrĩa atĩ andũ othe marenda kũgera. Okay. No we akĩmacokeria kĩmera. O kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo nĩ awa ĩrĩa wĩ igũrũ nĩ gĩkamunywo. Nĩoka gũkĩmunya kana nĩ gĩkamunywo? Nĩ gĩkamunywo. Koguo gĩkuo kana gĩtirĩ kuo kũringana na Jesũ nĩ akĩmunya. Already gĩkuo. Nĩ amunya we? Ndamunyĩte. Tondũ uga nĩ gĩkamunywo. Rĩu kĩndũ gĩothe gĩtahandĩtwo awa nĩ gĩtũ. He ũhoro wĩkuo thĩinĩ wa ũhoro na ti Ngai warehire. Ngai ndarĩ na kĩndũ atĩ mbembe temunye mũavocado. Hati ũhoro wa mũavocado. Nĩ ũhoro. He ũhoro wokire ũgĩtanio na Ngai na ti wa Ngai na no nginya ũkamunywo. Nĩwanyita rĩu wega? Rĩu Jesũ ndanamunya. Mũmunyi. Rĩu mũmunyi nĩ wogũka. Nĩ mũiguithania wa kĩrĩkanĩro. Tondũ ũhoro ũcio yani ũhoro ũrĩa ũtekĩrĩtwo nĩ Ngai nĩguo ũtũmaga tũgayũkane. Okay. Ũhoro ũrĩa ũtekĩrĩtwo nĩ Ngai nĩguo ũtũmaga tũkorwo na thibitarĩ. Tondũ nĩ woka waikio box werwo gũtharia ti ũndũ. Koguo watharia nĩ ĩto nginya ũcemania na kĩrĩa Ngai augĩte ũgacemania nakĩo. Nĩguo. Koguo no ũkome thibitarĩ. Twĩ sawa? Koguo atĩrĩrĩ ũyũ mũmunyi ha? Mũmunyi kĩu kĩahandirwo. Nyita wega. Thomera rĩngĩ Luka 17:1. Luka 17:1. Ndĩrenda wone rĩrĩ ũndũ ũcio kana wĩho kana ndũrĩ ho. 17. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Nake Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩ. Arutwo. Gũtirĩ hingo maũndũ marĩa mahĩngithagia matagoka. Atĩgĩ? Gũtirĩ hingo maũndũ marĩa mahĩngithanagia matagoka. Atĩrĩrĩ. Nĩ maũndũ marĩa mahĩngithanagia nĩ atĩa? We ũkwendaga gũtungatĩra Ngai na ũratungatĩra Saitani. Tũnyi nĩwanyita? Ti bampu. Ti bampu. Twarĩ ũhoro atĩrĩrĩ. Simon thĩinĩ wa kwendaga Ngai no nĩ ũrĩte. Nĩguo. Maũndũ macio Jesũ oigire no nginya mageka atĩa? Magoka. No mũndũ ũrĩa ũngĩtũma moke kaĩ arĩ na haro-ĩ. Wega wake no aharũkio ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na aikio iria-inĩ gũkĩra atĩ ahĩngithie kamwe ga twana tũtũ. Nĩ sawa. Tete agekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Kaba ataneka ũguo angĩikĩtio ihiga rĩa gĩthĩi. Ihiga rĩa gĩthĩi nĩ rĩrĩ mũndũ oyaga ngano kamindo atĩa. Ihiga rĩu rĩakorwo rĩ iritũ mũno. Ũngĩekĩrwo ihiga rĩu wikio iria-inĩ ndũngĩhotire gũtubĩra umĩre. Tondũ nĩ iri. Koguo nĩ ũgũkuĩra maĩ-inĩ. Koguo kaba. Wanyita? Ahurũkio. Kaba angĩoragirwo handũ ha gũtũma tũhĩ. Nĩguo. Ũnyite wega. No maũndũ macio no nginya magĩa. Nĩguo. Simon Oero nĩ magoka. Maũndũ macio. Nĩ magoka. Makarutwo nũ? Nĩ mũthamaki ũcio wa thayũ. Nĩ mũiguithania wa kĩrĩkanĩro. Okay.
maundu macio matigoka kurutwo ni Jesu magoka kurutwo ni murekio muiguithania niki ni undu wa maundu macio guthukangio unyite wega maundu macio thutha wa guthukangio tutigakorwo twi kiugo-ini kia Ngai ni tugakorwo tumi mwisho wa mahinda andu matigakorwo me kiugo-ini kia Ngai tugakorwo tukiyatha noguo niguo kuri nginya umuthi na niguo rore atiriri nikio Ngai aroka kurehe kiugo fresh kuhitukira murekio muiguithania okay tondu already ni turite kiugo-i thiini wa uhoro wa kiugo ni turite na maundu macio mothe matanekika udini niguo uramba guthondekwo uteti urire okay manyita nyita wega taru thoma iyo gucokithia Maathani 18:18 gucokithia Maathani 18:18 18:18 ikuga atiriri eno ni direct hau rathoma ni direct to ni uhoro wa Musa ni direct ningamokiriria munabii oime thiini wa ariu a ithe wao o tawe na ningekira ciugo ciakwa kanua gake nake arie nao maundu mothe maria ngamwatha sawa hane haroka mundu ekirwo ki ciugo ekirwo kiugo ni Ngai kiugo no ni Jesu ta sora bica ya mundu ucio uria hana riu ukimuna thiini wa unabii mundu ucio ukumuona okite arumite Jesu na kanua niguo kana tiguo mundu ucio okite kuite Jesu nau naki na kanua niwe Jesu acha no okite kuite Jesu naki na kanua thiini wa unabii ndungigiuka onekete ukite arumite Jesu tondu form ya Jesu thiini wa unabii ni ruhiu pesa koguo mundu akioneka thiini wa unabii onekaga okite arumite ruhiu na kanua ni kuga oka nau oka gucokia Jesu tondu already Jesu ni murangiririe thini mweherie injiri yake nditumikaga undu ria Jesu endaga ufuatagwo ndufuatagwo Jesu ni eheririo kiuherio umuthi tuhunjagia Jesu photocopy mundu maria bothe Jesu ahunjirie matihunjagio riu guka gucokia Jesu ni mundu woka ena kiugo kia Ngai ni kuga mundu ucio oka na Jesu koguo Jesu ni ukumuona physical agicoka kana wewe kuigua horo kiheana urumane ndigana nyita na niki Jesu ogwira atiriri mwimenyagirire mutikana korota muici riu muthi ungiuka uheo horo wa ma uge ni urimu wimukore ka nduri mukore ta muici wimukore horo wa hinga tarunguri atiriri kwa muhiano umuthi Jesu agituika ni acuka umuthi tutiri thiini guku thiini Jesu agicuka rwaka no tumuone no acuke no tumuone ene tigo oguo ona agicuka haha uje tutingimuona tukigwa ni akinyire nadu matiecirie wega niki kiratuma ati Jesu ero ati agiuka ni andu othe ni makamuona niki wo gigicoka o mundu ni aka understand sawa riu ai sawa yeah Jesu agicoka original form kiugo kila mundu ni aka understand na niguo kuga atiriri ndoyo na iguru ni ngaguciriria andu othe moge kuri nie niguo kuga uguo ngicoka ni andu othe ni makani understand andu othe ni makaerewa kiugo kia Ngai turathomire ha nawe ati matuko-ini ma marigiririo andu ni magataukirwo uhoro uyu wega ati anabii acio tinda matumire andu makierewa anabii acio tinda matumire kari ki mamenya ni uhoro iri kiri uhoro manyita wega andu othe ni mageka atia andu othe ni makanyita uhoro andu othe kunyita uhoro nikuo kila mundu ni akona Jesu nyita wega kuona Jesu kiugo thi othe ni gacakaya tondu ithuothe twi against kiugo unyite wega riria tukona ithuothe Jesu riria tukona kiugo giacoka ithuothe ni tugacakaya ndurite tharitie na Ngai ni agiritie no ndihitha ngoiga Jesu no ni ari tha nyingi nduranjikaga ona
ngehitha he Jesu kiugo original gĩacoka kanitha ciothe igĩthira mĩthigiti yothe igĩthira ũndini wothe ũgĩthira thĩ yothe nĩ ĩgacakaya nĩ twanyita nĩ kiugo gĩgĩcokio thĩ igĩcokio nũ nĩ mũiguithania wa kĩrĩkanĩro ũcio nĩwe mũrũ wa Daudi rĩu tondũ andũ nĩ matũrĩte metereirie ũguo rĩrĩa Jesu okire kĩringaga ciama makiuga we nĩwe mũrũ wa Daudi nginya makamwĩta Jesu mũrũ wa Daudi na tondũ ndarĩ na thĩna tondũ Jesu mũrũ wa Daudi ti wa Saitani atĩ nake no wa Ngai no nĩ ekũkĩgĩa thĩna nake nĩ ta mũndũ atĩrĩrĩ akwĩra atĩrĩrĩ Saimo ndĩna ngiri we akwĩra atĩrĩrĩ ndĩna ngiri ĩmwe ya we nĩwe kana mũndũ ũkĩkũra buzi ndĩna ngiri ĩmwe yaku no ũtinde ũkiuga atĩ ngatiwe kĩ ona mũndũ ona angĩta kambũri ndingĩtinda ngĩmwĩra atĩ tinĩtagwo kambũri nĩ ũngĩtwo mũndũ ũtharagia no kũrehe thĩna nĩ ũranyita rĩu Jesu ndangĩarĩ na thĩna wa gwĩtwo ũguo koguo wamwĩraga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha agagwĩka ũguo kwendaga nĩũranyita no agĩtarĩria ũhoro wega nĩ aratarĩria we nĩwe ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ mĩgambo yothe yaumaga igũrũ ĩgakora Jesu yakora gakauga Jesu nĩwe ũ yakora yaugaga Jesu nĩwe mũrũ wa Ngai Jesu nĩ mũrũ wa Ngai oti ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno mũiguage gũtirĩ mũgambo umire igũrũ kiuga atĩ nini ũcio nĩwe mũrũ wa Daudi mũiguage nanyita na rĩu mũrũ wa Daudi nĩwe ũtegeirwo ũhoro wĩgiĩ ũragani wothe na kũnina thĩ na ũthamaki wothe wa thĩ nĩwe ũtegeirwo nĩ Ngai ũhoro wĩgiĩ atĩ ahunjia maiganĩre bahasha atĩa thomera Ezekieli 34 Ezekieli 34 Ezekieli 34 ndwajĩra Ezekieli 34 nĩ ũkwanjia 10 ũyũ nĩwe 6 by kĩrĩa nĩ 6 by kĩrĩa ĩtagwo 6 by kĩ no nginya andũ maingĩre ahunjia no nginya makue nĩguo uga Ezekieli 34 10 Ezekieli gatagatĩ ga 34 ga kĩrĩa kĩambĩrĩria na kũgurĩrio gatagatĩ ga kĩambĩrĩria na kũgurĩrio ĩ Bible-inĩ yani hau Bibilia-inĩ na njĩra nguhĩ Ezekieli 34 Wanjĩri 10 okay Mwathani Jehova oigĩte ũũ we ti cũcũ wanyu ũroiga mũhunjia oigĩte ũũ atĩrĩrĩ ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio na nĩo ngetia mbũri icio ciakwa we makanitha nĩ marahingwo nĩgetha mwĩtio acirika ndĩmarore ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio nĩgetha mũtigage gũkorwo mwĩna acirika matuĩke a Ngai reke ngwĩre Saimo Jesu augire atĩ thiĩi mũhunjie thĩ yothe mũtue andũ arutwo akwa andũ othe kila mũndũ njiguaga andũ aya mekora makiuga atĩrĩrĩ ndĩna Ngai nĩndeithĩtie na acirika 10 acirika makorwo marĩ andũ thikũ ici ti Ngai Ngai nĩ akamũtunya acirika tũthiĩ na mbere ndĩmũtigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene ona rĩ nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie ndĩcirute kanua-inĩ kao nĩgetha itikae gũtuĩka nyama ciao cia kũrĩo nĩo ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkĩte aca ndionete nĩ vacuum ingĩ nĩ wona rĩu hena mũndũ ũngĩ ndigaranyita acirika yani ahunjia moye nĩ kũrĩa acirika kũrĩa acirika na nĩ mageragia kũrigĩrĩria ũhoro ũrĩa ndũkamenyeke atĩ nĩ magoka kwanangwo ũcio nĩ mageria gũkunĩ na mbarĩ yothe ya nduma nĩ geragia gũkunĩka handũ si ũhoro ũrĩkũ rĩu no twaria haha wone atĩrĩrĩ marauga atĩ Ngai nĩ maheni kũgũrũka thoma tũthiĩ na mbere nĩ ũndũ rĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ niĩ ona niĩ mwene rĩ nĩ gũcaria ngecarĩria mbũri icio ciakwa ona ndĩcituĩrie kũrĩa irĩ na ndĩcioe ndĩcione o ta ũrĩa mũrĩithi athũrimaga mbũri cia rũũru rwake
agacicaria muthenya uria ikoragwo ihurunjukite ri uguo noguo ngathurima mburi ciakwa ona ni ngaciruta kundu guothe kuria ciahurunjirwo muthenya uria kwari matu niguo mathimbu ona ndumanu niguo ni kugira ngacigira ndicirute nduriri-ini na ndicicokaniririe ciume mabũrũri-inĩ na ndĩcicokie bũrũri wacio kĩũmbe niguo na kũu nĩkuo ngacirĩithagia irĩma-inĩ cia Israeli igũrũ niguo ona tũũru-inĩ ona kũndũ guothe bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa gũtũũrĩtwo nĩ andũ niguo ngacirĩithagia kũndũ kũrĩa kũrĩ ũrĩithio mwega ona cio irĩma-inĩ iria ndaya cia Israeli niguo nĩkuo kiugo gĩacio na iha ti mbũri ũmenya nĩ andũ gĩgakorwo ha ti mbũri cia mũtura ningĩ nĩkuo igakomaga kiugo kĩega ona irĩithagio kũndũ kũnoru irĩma-inĩ cia Israeli niguo niĩ mwene nĩ niĩ ngerĩithagĩria mbũri icio ciakwa na nĩ ngaciarahagia ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Nĩ ngaigua 17 iria ciũrĩte nĩ ngacicaria onacio iria hahũre ndĩcicokithie. Sema he mũndũ aumire kanitha nĩguo nĩ kwĩrwo arute he mũndũ aumire kanitha nĩ kũũria kĩũria kerũ agakũmwo handũ acokerio nĩguo icio ciothe nĩ igacokio na mũndũ wothe ũrĩte etĩkĩra gũcoka watho-inĩ nĩ agũcoka nĩ acoka mũciĩ tũthiĩ na mbere. Nyingĩ iria nyunĩku ndĩciohe ona icio iria ndwaru ũhoro wĩgiĩ cionje ciothe ũhoro ũcio wothe ũgũkorwo ũgĩthira na mũndũ wakuire ngoro mũndũ waiguire kĩhiko na ti kĩega andũ othe nĩ mekũhika ngina mũndũ augaga atĩ ngina mũndũ wehikirie nĩ kwĩ andũ mũndũ wehikĩtie ahikĩtie rũhĩ rwake he mũndũ ona kĩrĩ mũndũ araugire atĩ wathiĩ kwĩ mũndũ cingo tondũ ndũkarĩrigwo hota kũrĩa mũthuri wake ta thoma nĩ maandĩko yani thĩ ĩno ti njega tũikarĩte ũguo twĩthekithĩtie ta gwĩ kwega nĩ tondũ wĩna mũtumia mũndũ ũngĩthaka na guoko gwake ũndũ ũcio wothe ũkorwo ũgĩthira. Haya ningĩ iria nyunĩku ndĩciohe onacio iria ndwaru ndĩciĩkĩre hinya na iria noru na ikagĩa hinya-rĩ nĩcio nganina na ndĩcirĩithie atongoria hũĩ ndĩciherithagia atongoria hũĩ kana icio noru nĩ irĩkũ ndũthiĩ na mbere onaho ha ũhoro wanyu inyuĩ mbũri cia rũũru rwakwa Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ nĩ gũteithũrana ngateithũrana ũhiũ ona ndeithũrane ndũrũme na thenge. Tũthiĩ na mbere anga mũkuona ta arĩ ũndũ mũnyinyi atĩ mwĩrĩithĩtie ũrĩithio-inĩ ũrĩa mwega na mũgacoka kũranga na magũrũ nyeki ĩrĩa ndigaru ũrĩithio-inĩ ũcio ona ningĩ mũkanyua maĩ marĩa makembũku na mũgacoka nĩahunjia na atongoria na mũgacoka kunjuga na magũrũ manyu marĩa matigarĩte. Yani ũranyua wanyotoka ũkaunjuga macio mangĩ acio ũngĩ matigegune. Na wa ũhoro wa mbũri ciakwa yani atĩrĩ we nĩ ũhikanĩtie no andũ mũndũ ũreke ahikie kairĩtu gathingu ũgakoya ũgagatarũra rĩu ũgagatiga rĩu akĩhikio ge gathũku. Na wa ũhoro wa mbũri ciakwa rĩ andũ acio nĩwatiga kũmaiguĩra tha kaĩ ndĩramaiguĩra. Naho ha ũhoro wa mbũri ciakwa rĩ nĩ kũrĩa irĩaga nyeki ĩrĩa mũrangĩte Mwathani na mũkinye na makinya manyu na ikanyua maĩ marĩa munjugĩte na magũrũ manyu. Tondũ ũcio Mwathani Jehova ekũmera ũũ atĩrĩrĩ ti cũcũ wa mũndũ niĩ mwene rĩ nĩ niĩ ngateithũrana ũhiũ ũrĩa mũnoru na ũrĩa mũhĩnju nĩ ũndũ rĩ
iria hĩnju ehe mũcithikanagia ehe na mwena ona ciende Mhm. ona cio iria ndwaru Mm. mũgacitindĩka na hĩa o nginya mũgacihurunja ciothe. Ũguo nĩguo mekĩte. Tondũ ũcio nĩ ngahonokia mbũri cia rũũru rwakwa na itigacoka gũtuĩka ta nyamũ cia iguĩma ona rĩ niĩ nyamũ cia iguĩma ona rĩ niĩ nĩ niĩ ngateithũraga ũhiũ na nĩ ngaciarahũrĩra mũrĩithi ũmwe. Atĩrĩrĩ nĩ wakoragwo na arĩithi ngiri mũndũ ndagĩbinge ũndũ ũcio nĩ mũhanĩku bado ũcio mũrĩithi ũcio mũnene mũiguithania wa kĩrĩkanĩro na nĩ ngaciarahũrĩra mũrĩithi ũmwe wa gũcirĩithagia nake aciarithagie nake acirĩithagie ũmwe wa gũcirĩithagia nake acirĩithagie nĩwe Daudi ndungata yakwa. Ũcio nĩwe ũgacirĩithagia na nĩwe ũgatuĩka mũrĩithi wacio. Nyita wega Daudi nĩ okĩte na agathiĩ. Daudi nĩ okĩte na agakua hau. Okay. Ko Daudi ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũrũ wa Daudi nĩ wĩtagwo nĩ ũrathi Dau. Nĩ ageka atĩa? Mĩcinga nĩ kainũkio ta thiĩ na mbere. Kana wakorwo na mĩcinga nĩgetha ndikauge atĩ ũguo. Niĩ Jehova nĩ niĩ ngatuĩka Ngai wacio. Nayo ndungata yake Daudi ĩtuĩke mũnene wacio. Niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Na rĩrĩ nĩ kũrĩkanĩra ngarĩkanĩra nacio atĩ kũgĩe kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Nĩcio thamaki wa thayũ. Nacio nyamũ cia gĩthaka iria njũru nĩ ngacihukia kũu bũrũri-inĩ ũcio nacio igatũũra kũu werũ-inĩ. Nyamũ cia gĩthaka nĩ kĩrĩa? Nĩ ndũrĩka ici. Eci atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũthamaki wa thayũ. Naiguo ũthamaki wa thayũ? Nĩ gwakagĩa kĩrĩkanĩro gĩa tha? Mĩcinga ĩho? Hatirĩ handũ ndona rĩtwa mĩcinga haha. Ti ũguo. Angĩkorwo gwĩ thayũ nĩ ũrabatara kũrangĩrwo nĩ mũthigari? Na andũ aya magatuĩka kĩndũ gĩkĩ? Kĩmwe. Mũrĩithi ũyũ? Ũmwe. Ndiganyita? Koguo rĩ ũyũ nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro. Na mũiguithania wa kĩrĩkanĩro ĩ ndenda nguonie akauma kũ nĩgetha ndenda rĩrĩ ndenda video ĩno tũmĩrĩkie tũke tũmerethere nĩgetha makorwo makĩnyita wega. Matigakorwo rĩrĩ ndigathiĩ mũno more harĩa mbere. No nĩ mona tamba tũthomere rĩrĩ Jesu njenda tũthomere rĩrĩ nĩ kũrĩ ibuku rĩtagwo Jesu. Ndenda tũthome ũrathi ũngĩ wa Jesu. Ũrathi wa Jesu Mika 5:2. Mika ibuku rĩa Mika 5:2. Mika 5:2. No rĩrĩ we Bethlehemu Efiratha we Bethlehemu Efiratha rĩ ona harĩa wĩ mũnyinyi mũno thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Juda gwaku nĩkuo gũkoima mũndũ igũrũ rĩakwa na nĩwe ũgatuĩka mwathani o kũu Isiraeli. Atuĩka mwathani kũ? Isiraeli. Nake kĩhumo gĩake arĩ oho o tene na tene. Ũguo Jesu arĩ okuo. Ũcio nũ? Nĩ Jesu. Nĩ kiria biũ. Aciarĩirwo Bethlehemu Efiratha. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Okay. Ũcio nĩ mwathani ũrĩa waguthũkire akĩingĩra heka. Mũiguithania wa kĩrĩkanĩro Isaia 19:19. Isaia 19:19. Ndarigwo kaĩ Isaia ũragĩthiĩ na mbere. Isaia 19:19. Biblia no ndirahota kũmĩhũthĩra wega. 19:19. Ekuga atĩ no ndoigua nĩyo biũ. Biũ. 19:19 kuga mũthenya ũcio rĩ nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri. Koguo Misiri nĩ kũ? Ĩna gũkũ. Aca Misiri ĩyo yatuirwo Misiri nĩ kĩrĩa? Misiri yatuirwo Misiri hau hetagwo Misiri yatuirwo nĩ mũkoroni. Hĩndĩ ĩyo gũtigarĩ mĩhaka Isaya akĩratha. Okay. Misiri yarĩ kwa mũndũ mũirũ wa Afrika. Serious? Gũtirĩ mĩhaka ĩno.
na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakuo. Ati nyita wega gatagate muhaka-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ bũrũri ũkorwo ũhutĩtie iria Jeremia 5:20 nĩ bũrũri nĩ muhaka wa Ngai nĩ iria na maĩ nĩ iria na thĩ nyũmũ nĩ cio muhaka wa Ngai. Yani bũrũri ũkorwo wĩ muhaka-inĩ na ũkorwo ũhutĩtie na ũkorwo wĩ na ikweta nĩguo gatagate. Na ũkorwo wĩ Misiri yani ũkorwo wĩ Afrika tondũ South Africa rĩ yani South America gũtirĩ na rĩ kĩndũ ta kĩu tondũ na Southern America ndĩ tihutie nĩ ikweta rĩu tũrenda Misiri nĩkĩo ya specify Misiri tondũ Southern America ndĩkĩrĩa ti Misiri. Misiri nĩ Afiri rĩu Afrika gatagate muhaka-inĩ nĩwanyita gatagate kĩ mũthenya ũcio rĩ nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakuo kĩhandĩirwo Jehova. Koguo atĩrĩrĩ kĩgongona gĩgakwo kũ gatagatĩ wa bũrũri wa Misiri muhaka-inĩ ikweta-inĩ na ihutie iria twaingĩ ũcio nĩ bũrũri wa Kenya. Nĩwe nĩkĩ bũrũri nĩguo wĩ iria-inĩ ũhutĩtie iria na ũkahutia ikweta. No twĩna mabũrũri merĩ thĩinĩ wa Misiri yani thĩinĩ wa kwa mũndũ mũirũ twĩna ũcio na twĩna bũrũri wĩtagwo Gabon nĩ ũhutĩtie ikweta na ũgahutia iria. Nĩtwanyitana twĩna mabũrũri maigana merĩ nĩ tũgũthoma twehererio nĩgetha tũteithũranwo nĩ tũgũthoma ũrathi ũngĩ nĩgetha tũteithũranwo nĩ bũrũri ũrĩkũ. Nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia ona kĩonereria kĩa maũndũ ma Jehova mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Jehova rĩ. Hĩndĩ ya Gen Z maraugĩrĩirie hĩndĩ andũ maraugĩrĩirie must go ndĩarĩ kĩrĩa ndĩarĩ o ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩũka Ngai atoĩ nĩ magakaĩra Jehova rĩ ũndũ wa arĩa thoma wega nĩgetha andũ manyite nĩgetha metĩkĩre gwĩka ũguo. Nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Jehova ũndũ wa arĩa nĩ ũndũ wa arĩa mamahinyagĩrĩria nake amatwarithĩrie mũhonokia. Anyita wega after kũinyĩrĩrio na finance bill tũkauga reject. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ tũroria meciria maitũ ng'ania tũteithie tũbatiĩ kũroria meciria maitũ Ngai tũteithie. Nonyita thĩna harĩa ũrĩ tũbatiĩ gũkaĩra ũ tũtigakaĩre mũndũ rĩu menye atĩrĩrĩ reke nguoni ithabu harĩa rĩraingĩrĩra Ngai arenda kũrehe ũthamaki wa thayũ Kenya gũthiĩ thĩ yothe. Rĩu ndĩrenda ngumbũrĩre harĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ ndirakwĩraga mũndũ wothe worotererio nĩ gĩkũyũ gĩka atĩa kana agajoini ũ mũtũhũri kana ageka atĩa kana akahagũrwo nĩ igoti. Hĩndĩ andũ maranjirie kuga Uhuru ũkatũteithie kũrathire atĩa arajoinire mũtũhũri nĩkĩ tondũ tũrendekana tũkaĩre ũ Ngai ndigaranyita nĩkĩ mũndũ wothe tũngĩkaĩra kando na Ngai akajoini mũtũhũri kana agakua kana akahagũrwo nĩ kana igoti rĩkauga ndabatiĩ kũrũgama. Nĩtwanyitana nĩtondũ tũrenda barabara twĩke atĩa after gũkaya gũkaya gwitũ nĩ tũrakaya tũtirakaya thaa ici nĩ thaa ici ũguo nĩ ũndũ wa andũ kũnyitana ũguo nĩ ũndũ wa atongoria ũguo manyitanĩte andũ othe nĩ manjĩtie kuga atĩrĩ Ngai tũteithie rĩu ũrĩa tũrehokete nĩ atũgarũrũ nĩ ũndũ wa kwĩhoka yani nĩ ũndũ wa gũkaĩra Ngai nĩ gwĩka atĩa rĩu tũthiĩ na mbere ndenda ũrore atĩrĩrĩ ti twakaĩra mũndũ andũ manyite wega ti twakaĩra ng'ania gũkaĩra ng'ania nĩ kũmũneana kwĩ Ngai nĩ kũmũneana nĩ wanyita rĩu ndiũĩ ndũkanyita ndiũĩ kana wanyita rĩu harĩa ndĩarĩ story nĩ harĩa tũtiathomire hĩndĩ ĩyo tũtiathomaga kĩndũ ndĩarĩ story wakaya tworotereire mũndũ atĩ no atũteithie akoywo haya twakaĩra Ngai gũgũthiĩ atĩa nake Jehova nĩ akamenyithia asa nĩndarũga mũno twendi kũgate nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia ona kĩonereria kĩa maũndũ ma Jehova mũnene wa ita kũu bũrũri-inĩ wa Misiri nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Jehova rĩ atĩ nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Ngai nĩ magakaĩra Jehova nĩ ũndũ
wa aria mamahinyiriirie mamahinyagiriria amahinyagiriria atiriri andu marakaya ni undu wake ti kuhinyiririo nake amatwarithirie muhonokia na mumagitiri koguo after kuhinyiririo kwina u muhonokia na mumagitiri ne roka kada roka mahonokie aroka ari njaro kana koguo turabatara uhonokio kana mundu uhonokio uyu no uyu ni mundu andu makauga ati ni Jesu ucio aroka Misiri ni Jesu kana ona tutige niku aroka ku ndajambire ndaguthomera Mika aroiga Jesu agoka Bethlehem eki Efiratha niguo ni urathi ungi wa Isaya aroiga agoka ku Misiri nake Jehova ni akamenyithia a Misiri na wa Misiri acio mamenye Jehova muthenya ucio koguo kindu kia mbere ni kuhura ni guthinekanio tutikane tumenye Ngai tutige uhoro wa udini kumenya Ngai tutige self faith ugi ati ni kwari ngero ni ndimo ekiviagu yani maundu macio mathirehe etitheru makamuinamagirira makimuthinjagira magongona na mamurutagire indo na ningi mehitagire mwihitwa mbere ya Jehova na mauhingie uguo niguo Jehova akahura Misiri amaherithie niguo acoke amahonie koguo atiriri no thiini wa ruto akihura andu ni Jehova no nyita ara ni uratututhura nigetha turirikane atuhonie kando nyita uguo niguo Ngai akahura kati ndona mirira ni ha haha riro magongona nikire riu ntwarikia kuingira twagirikia kuingira thamaki ni wathayo akiri tukakio kosaga wetu ona rwimbo ni igongona oca uriu Ngai o rwimbo rwimbo ngina ni igoro ni igongona rwimbo rwakoragwo rwi rwake hatigakorwo rwimbo ati ni rwa divert tora kure ku thaa ici mundu mothe magi mathi uria gubatie uguo niguo Jehova uguo niguo Jehova akahura Misiri amaherithie niguo acoke amahonie tuthi na mbere nao ni magacokerera Jehova koguo hatiri otherwise nake etikire kuigua guthaithana kuu kwao na amahonie ahujia matire guhindi iyo muthenya ucio ri ni gukagia njira ya gitwari yumite Misiri igakinya Ashuri niguo na Ashuri mathiage magakinya Misiri kuma Misiri kuma Afrika turathie kwi Mwarabu Syria ni ora number 2 mahoya Ngai umwe tindiro igathomba ta thoma uguo teru aje gura tari maundu makora aje kuga kuma kiria kuma moyo ka Afrika tutwaraingira mu kwi Syria na Ashuri mathiage magakinya Misiri na Misiri mathiage magakinya Ashuri ningi a Misiri ni makahoyaga Ngai me hamwe na Ashuri ko makituke kindu giki na bathiri muthenya ucio Israeli agatuika wa gatatu mwana bacigana me hamwe na Misiri na Ashuri tondu na bemo no mundu muiru na batu Syria na bathiri Israeli nduthi na mbere nao ni magatuma thi yothe igie na kirathimo magitura okuo gatagati kayo andu magakorwo magitura matuini kana thi hindi iyo thi niguo Biblia yoiga andu othe magakorwo mari arathi undu ucio ni kuhingia atiriri tuthie guthuka mathayo 2016 ihenya nigetha turikie mathayo 2016 mathayo 2016 uguo no taguo andu aria mari a thutha magatuika a mbere atiriri no warigirie kuheo horo ne mu Misiri kana mu Israeli gatari ithue na ni koguo no magatuika mbere uguo no taguo andu aria mari a to twari horo ti ha tutira horo wa ngima ote gubanga raini tuheo ngima ya baburesi andu aria bari thutha magekathia maka na wandu aria a mbere matuike a thutha tiguo haria visa ya banga tondu Muisiraeli no wanjirie ugithie Mwarabu ugithie mu Misiri katiguo gwathire tiguo gwathire uhoro ukinyanirio riu kuranjia ku kwi mundu muiru uthiete thi yothe no twanyitana na thi yothe ituike ya kirathi
thĩ yothe rĩ nĩ rita rĩa mbere Ngai agũkorwo akĩndiri na thĩ yothe ndĩrĩa ndiri na thĩ yothe ati akauga akahe andũ yani nĩ hĩndĩ ya Nuhu nĩ gũtiarĩ andũ aingĩ auga andũ othe mekete merike matige no kuma hĩndĩ ya Musa nĩ rita rĩa mbere Ngai agũkorwo akĩndiri na thĩ yothe tondũ nona hĩndĩ ya Musa agaire andũ gakurubu akĩja kũmabundithia akerwo mũbundithagia arĩa mekwenda kũjoini majoini rĩu thaa ici Ngai agũkorwo akĩndiri na thĩ yothe wanyita rĩu harĩa nĩtwauma na Gabon na Kenya mabũrũri merĩ wĩna Ikweta na ũhutĩtie iria tũthiĩ Zefania 3:8 nĩgetha tũrĩkie na tũmenye nĩ bũrũri ũrĩkũ Zefania 3 kwambĩrĩria 3:8 mbere ndaya ndauga wega nĩ gũthondeka ndini gũthondeka ũhoro wĩgiĩ kanitha nĩgetha twathondeka ũguo thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩũrĩra ni 3:8 ĩroiga atĩa ũyũ ũhoro nĩ mũritũ tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ ikaragai mũnjetereire o nginya mũthenya ũrĩa ngarahũka ndahane abonyite wega nĩ ya connect na harĩa tũgũthoma Zefania Zakari Ezekieli atĩ nĩ agokĩra atunyane ng'ondu nĩ hararigana kana tirarigana rĩu yekugĩte nĩ agoka atunyane ng'ondu kwa arĩa macirĩithagia na macitigereithia rĩngĩ kwĩrithia nĩ kuga atĩrĩrĩ self faith nĩ njĩkaga ũrĩa nguona amu nĩ gũtua nduĩte atĩ nĩ ngacokania ndũrĩrĩ nĩgetha agacokanĩria kĩ ndũrĩrĩ nĩgetha nyũnganithie andũ a kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki koguo athamaki nĩ maratunywo ndũka matiratunywo onao nĩ maratunywo koguo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti na ndini nĩgetha ndĩmaitĩre mang'ũrĩka makwa o marakara makwa mothe marĩa me mũno nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩ ĩkarĩo nĩ ũiru wakwa ũhana ta mwaki ũninwo biũ nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ngatheria tũnua twa andũ a ndũrĩrĩ ndĩmahe mwarĩrie ũngĩ mwega ũtarĩ wa ndũire nĩgetha othe makayagĩre rĩtwa rĩa Jehova nĩguo mamũtungatagĩre na kĩrĩko oro kĩmwe aya hau ndũgĩcenjie hau Saimo cenjia hau oi cenjia ũtingĩũtekeka nĩ ũroiga nĩ gũgatuĩka nĩguo andũ magatungatĩrĩra nona abotige ũndũ ũcio noguo twathoma harĩ Isaia andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe kuma Misiri mathi mabangĩtwo noguo Isaia auga kana twathoma 19:19 toguo auga after mũhonokia gwĩka atĩa mũhonokia gũka mũiguithania na nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro ũrĩa batie kuma Kenya tũthiĩ na mbere haya nyuma kĩ tũthiĩ batie kuma bũrũri ũrĩa twendete kũgweta haya matungatagĩra na kĩrĩko oro kĩmwe nĩgetha kuma ona kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi kinyia hau kuma kũ kuma ona kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi rũĩ rwa Kushi nĩ Ethiopia mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ũrĩ na kũrĩa rũgongo rũĩ rwa Kushi nĩ River Omo mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ũraingĩra Rift Valley Kenya nĩ sawa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ũraingĩra kĩu Rift Valley nĩruo mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũĩ rwa Kushi nĩ River Omo wanyita koguo nĩ twatiga gũkorwo na Gabon ndĩrĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi nĩ bũrũri ũyũ kũnĩguo Ngai akanjia gũcokanĩrĩria andũ othe ahanda ũthamaki wa thayũ tondũ Ngai ndangĩhanda ũthamaki wa thayũ mũhinyĩrĩrie we atĩ tũtireka ũrĩa endete nyita wega ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ tondũ wĩkagwo gũkũ igũrũ that is ũthamaki wa Ngai ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo wĩkagwo gũkũ thĩ tondũ wĩkagwo gũkũ igũrũ ũcio nĩguo ũthamaki wa thayũ na tweka ũguo mocarĩ Isaia 25:8 mocarĩ hingwo Isaia 65:17 twana tũthakage na nyoka tũthakagĩre irima-inĩ rĩa nyoka mĩrũthi ĩrĩa yenyeki ai au ati mĩrũthi ĩrĩa yenyeki karĩ kĩo ũrandora ũguo ndarĩ gũkorwo kaĩ Biblia ĩno karĩ ng'eni
riu rita we oro ni nditoheire muno umuthi ungikorwo wina kiuria namba ya thimu ni 0705 560 757 kamuira Saimwe cira ni aiciritie ati tigutingiotekeka to no ugire ria genyeki no ugire ria genyama ngai arafu na riu tu roiga ka ria nyeki yani no mesiri ni maitu to ndaga gutire ngai no ini yani tada ona ndo da uthondeka stories icio ciari cia kiria ciari cia jamba icio cia kugera iria-ini te mundu makigera iria-ini mundu ndangigera thaici maundu matangiotekeka thaici twina ngari tondu ngiota no umirire tauni thaici ngai angienda uguo maundu akona rikiri namba oringi ya thimu ni 0705 560 757 urie kiuria ona no haria ngira comment-ini urie kiuria ungenda twaririe uhoro fulani uga ona no wire ngina Saimo na ritwa ruririgie na D no ushare video yo nigetha ukinyirie ndore mena sene cie uthamaki wa thayo kiu ni gicunje kia mbere tukierethera uhoro wigi uthamaki wa thayo Saimo Nguyoka ni nderethera na ndamba da create vacuum andu mamenye ti uhoro mugeni ti story iroka ni uhoro utigitio riu ngano ni yatukanire na thawani iroka mutaithurani wa ngano na thawani ni kuga atiriri he uhoro wa ngai waheanirwo na Saitani akiheana uhoro wake riu wa guka gutaithurana uhoro niwe muiguithania wa kirikani ni njuge thayo andu magie na ihinda riega mona metikira gwathika thank you muno kuziria topic ino hindi yengi ni tuguka tumefafanuire muno makiria kuziria no kwarira tukwaragira tondu na nitaru ni ndatigwo ndina ciuria nyingi muno na ciuria ici ukoria iria ngoria hindi wengi ona ko wina kiuria twandikire hau ngiuria kiu ni tukoria hindi wengi mugie na ihinda riega ona inyui thayo kiona ni njuge thayo ni akiri kuga shalom asanteni sana.